Kĩroto kĩa andũ aingĩ rĩrĩa maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩkoragwo arĩ kũgĩa ciana. No rĩrĩa mwaka wathira, ĩrĩ kana ĩtatũ ya gweterera mwana atekuoneka, nganja ciambagia kwĩyumĩria ona kũrĩ arĩa mamarigicĩirie. Ruo rwa mwana rũmenyagwo no mũciari, na o taguo ruo rwa mũtumia ũtarĩ mwana rũtingĩtaũkĩka nĩ mũndũ ũngĩ o wothe. Kwa ihinda rĩa mĩaka 16 ĩrĩa Mary Wangari akoretwo thĩinĩ wa kĩhiko, ũndũ ũrĩa atũire erirĩirie mũno nĩ gũcũgia mwana, no igeria rĩake rĩa kuoha nda rĩtirĩ rĩaciara matunda o mothe. After 4 years nĩguo twathire ngĩhũrwo mbica ngĩoneka ndĩ unblocked tubes. Kuorotwo na kuonanĩrĩrio mũingĩ-inĩ no mamwe ma marĩa akoretwo akĩgerera, ũndũ ũrĩa ũmũtũirie na kĩronda kĩa ngoro. Andũ aya angĩ nĩ makoragwo moĩ maũndũ maitũ gũtũkĩra, ona nĩ ũkũigua mũndũ uga nĩ ndawa arutire, nĩ ndawa ũnyuĩte igagũthũkia. Wangari aratwĩra atĩ gwĩtwo marĩtwa ti ũndũ mũgeni harĩ we. Ona gwĩtwo thata, stagnant, stagnant woman, macio nĩ marĩtwa ndanaigua maita maingĩ maingĩ, no rĩu ũrĩa ndekire nĩ matũ ndekĩrire baba. Ona gũtuĩka mũthuri wake ndarĩ amũtirika kuma rĩrĩa thĩna wake wamenyekire, agatũtarĩria atĩ ngwatanĩro gatagatĩ gake na athoni ake nĩ yahanire ta ya tharara. Nĩ twaraihanĩrĩirie cause ona mena any occasion niĩ ndiĩtagwo kwĩna icio, kana nĩ ũhiki, kana nĩ rũracio, kana nĩ ũthoni, niĩ ndiĩtagwo. Thutha wa gũkorwo akĩona ndagĩtarĩ kwa ihinda iraya, agatwĩra atĩ arĩ ona mwĩhoko wa gũkagĩa na mwana, ona gũtuĩka njĩra cia kĩrĩu iria atarĩtwo kũhũthĩra nĩ cia goro mũno. Like that IVF is very expensive. Na seriously tani no nyende, no ndingĩka harambee nĩgetha atĩ njĩke, tondũ ona ndĩrarigwo ngwandĩka nginya karatathi kau atĩa, no ona gagwĩta arata. Kaingĩ rĩrĩa bamĩrĩ yaga mwana, ciara ciothe cierekagĩrĩrio mũtumia, ona gũtuĩka kũringana na ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe, thĩna ũyũ ũkoragwo mĩena yerĩ. Ti mũtumia wagaga twana, nĩ mũtumia na mũndũrũme magaga twana. Gĩcunjĩ kĩa 51 harĩ igana kĩa thĩna ũyũ gĩkoragwo arĩ mũtumia, nao athuri magĩcangĩra gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana, rĩrĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana matigĩaga ciana nĩ ũndũ wa itũmi itoĩkaine. Ciĩga nĩ njega, matirĩ na mũrimũ, matumbĩ mao nĩ mega, hinya wa ũndũrũme nĩ mwega, no matigĩaga twana na tũtiũĩ gĩtũmi, ndagĩtarĩ ndangĩkwĩra gĩtũmi nĩ kĩna. Thĩna wa kwaga ciana ũcũngagĩrĩrio nĩ maũndũ ngũrani, na rĩrĩa mũthuri kana mũtumia ekũa gũkorwo na thĩna ũyũ, nĩ abatiĩ kũgererio ithimi itiganĩte mbere ya kũheo ndawa o yothe. Njuge atĩrĩrĩ, no nginya tũmenye kana mũndũrũme ena mbegũ cia kũigana, na mbegũ ici cia mũndũrũme ikorwo ciĩna ciongo njega, na ikorwo ciĩna mĩting'oe mĩega ya gũswim. Hamwe na maũndũ marĩa mũtumia abatiĩ kũrorwo nĩ uterus nĩ njikaru wega, ĩho nĩ nyina manu ũrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkwenda kũmenya rĩrĩ, nyũngũ ĩyo rĩ, na thĩinĩ wayo rĩ, nĩ ĩrĩ lining harĩa mwana akomaga. Lining ĩyo ta ĩno ĩrĩa twĩtaga endometrium, lining ĩyo rĩ nĩ njega, nĩ tunguhaga kũigana. Ona kũhana oro ũguo, mũtumia no age kuoha nda angĩkorwo anaruta nda maita maingĩ, mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩngĩthũkia nyũngũ yake ya mwana na mangĩ maingĩ. Ona gũtuĩka kũrĩ andũ matangĩgĩa ciana, ndagĩtarĩ agatara mũingĩ gũcaria ũtungata angĩkorwo nĩ ũrona ũndũ ũtarĩ wa mũtugo ũgĩthiĩ na mbere, ta kura mũno kana kahinda ka mweri gũtĩrĩria, kuma gĩko njĩra-inĩ ya ũciari, ruo rũkĩrĩrĩru mwena wa thĩ wa nda na mangĩ maingĩ. Ta ũrĩa ndagĩtarĩ aratarĩria, nĩ wega gũcaria motungata thibitarĩ-inĩ cia kwĩhokeka, akiuga marĩgĩtarĩ aingĩ matikoragwo matabanĩtie ũthuthuria wao wega makĩhe arwaru ndawa. O mũtumia oka auga ndiroha nda akaheo clomiphene, ti wega, tondũ hena itũmi ta 30 ingĩtũma mũtumia na mũndũrũme kana mwanake na mũirĩtu mage twana. Ona gũtuĩka kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia aya, njĩra iria mangĩhũthĩra kũgĩa ciana nĩ cia goro mũno, makĩũria ũteithio kuma kũrĩ thirikari, kuona aingĩ ao maiguaga matiganĩirio. O ũguo ĩnyitaganagĩra na maũndũ maingĩ megiĩ groups. Nataka tu watukumbuke. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa.